Nĩ kambĩini ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ cukuru wa imwana wa Chinga kaunti-inĩ ya Nyeri ĩgiĩ kũhĩtana na njohi iria cianangĩte mĩtũrĩre ya andũ ethĩ hamwe na ndawa cia ndũgũgio. Kambĩini ĩno mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhũra riboti kũrĩ thirikari mangĩmenya arĩa marenderia arutwo ndawa cia kũrebia o hamwe na njohi. Sababu ya kuwa na hii kampeni ni vile tumeona wanayuthi wengi sana wanaharibiwa na madawa ya kulevya, hasa wanafunzi wengine wanaingia shule wakiwa na potential kubwa sana, lakini after a short time unaona wengi wao wanaharibika, wengine wanaenda university, after a short time wanatoka na sababu ni madawa ya kulevya. Eunice Mwathi nĩ ũmwe wa arutani arĩa mabangĩte igongona rĩrĩ na arauga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona arutwo kuma kaunti cia gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩo matongoretie harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ. Kampeni ino tumĩkĩte rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ, twamĩkire rĩa mbere mwaka mũhĩtũku na nĩ koretwo na maciaro manene mũno cukuru-inĩ. Hau kabere nĩ gũkoretwo na arutwo aingĩ magĩkorwo magĩtũmwo mũciĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkuruhanio na ndawa na rĩngĩ kũnyua njohi rĩrĩa maracoka cukuru kana ona makĩinũka. No kuma rĩrĩa twekire walk ya last year tondũ tigagĩrĩra arutwo nĩ ma own this initiative, ithuĩ no kũmĩ drive, nĩ koretwo na impact tondũ namba ya arutwo arĩa makoretwo makĩnyitwo mahũthĩrĩte ndawa nĩ nyihĩte mũno. Nao arutwo arĩa megwĩkinyĩtie icera-inĩ rĩrĩ maugĩte nĩ mekũhunjia ndũmĩrĩri ya kũregana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia cukuru-inĩ. So we found it wise as a school to form this campaign to go and tell the people and also to tell other schools that the drugs, they are of no use to our bodies and they are a danger to us. Umuthi tukirikia ndeto ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ ya awareness na walk nĩ tũgũkorwo na ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa matanjĩtie ndawa, tũmere nĩ wega mũno gũikara matakũnyua ndawa, na andũ arĩa marĩ na mũtino ũcio wa gũkorwo nĩ marĩ already thĩinĩ wa ndawa icio nĩ tũkũmera harĩ na ũteithio kuma counseling, na tũmere atĩ Nyeri County nĩ ĩhingũrĩte rehabilitation center igĩrĩ, ĩmwe handũ haretwo Karia. Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Ũthaya ũgereire matũũra-inĩ ma Gĩcĩcĩ, Kariũki, Mũnaini oro nginya thukuru-inĩ wa imwana wa Chinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mbũrũ.